Mundu uyu gwitwo Satima ni mwenda koragwo na aciari ukarire na ni anjirire ndimwethere mutumia umwe atwike nyina kanitha-ini nigetha murorage na kiria nyina ngiriaga akamuheaga. Riu ni mukio ithui ciana iria itari aciari bia so emotional kidogo na riu Satima mutumia ucio wetagwo wa muhia niwe ndakuhe. Riu ucio every Sunday ukamenyaga uria riinukaga no muthi Satima ni erutira noiga ni tondu uria Ngai amurathimite na Ngai akamwika wega ni akuhe mutumia uyu umuthi 20,000 asoke o kiumia ni ari muhea ngiri 3,000 o kiumia ni ari muhea ngiri 3,000 ugo mweri ni bia cigana 10,000 mutumia ndakare muru kuriha nyumba ringi ndakare mukwigurira gathabuni kana karatu kana gafurana. Riu Satima ndukanoige nduri nyukwa woe namba yake ya thimu na umenye gwake wenda ngutware na igugutwara umenye gwake maitu no akena ndakena muno na Ngai amurathime ma Ngai ni anyonera bata wakwa mandurite Sunday ndoima guku nderitwo ni nguhingirwo nyumba ndathire gukoma kwene wikaraga ku karaga Githurai uri ha nyumba bia cigana 3,500 3,500 uyu akiri no hoti wa gukurihira mwaka uyu no waguthamia uyu ni ari nyumba ciake wana wakuhe mo wikaraga uyu wina ciana cigana ina anake atatu anake acio hari umwe ukoragwo atekuigua arwarite miaka 9 ana rimwe ni kumutwara thibitari tari no arakomete thibitari rifaro ciaraigua wega ndi arakomete thibitari giremwo ni kuriha nyumba mwaka mugima. Hiyo shida imefanya nini? Toiga entering September turaiga thana na mathire ma August thini wa ritwa ria Jesu ici ni ciaku mwanake uyu oiga riu nyagutua nyina na ni ari kuroraga 3,500 hari uyu ndikende murutira wira tondu murathime ni my brother ni Ngoliai mwenzangu mwanake uyu ni murathime nyita mwaririe ciugo cia kirathimo aya microphone yo Victor aririe ciugo cia kirathimo ariria mwana ucio ciugo cia kirathimo tondu kirathimo kiu ni gigukinya umuthi ndakuhoera ihoya muri wakwa ni ndurite hoete ihoya Ngai akahe mwana uria itaramenya kuria koima na ngoro yakwa no igake ndakuhoera muthenya wa umuthi Ngai witu arotura kurathimite arotura kuonekanire guoko gwaku gutikana iguke iguru imuturire waku na ndukanoige nduri maituguo Ngai arokurathima arokuonekanagira hingo ciothe utuku na muthenya Ngai ura wiciranagia meciria ma thayu Ngai arotura kuhete hinya no hoti kuongagirira ugi ona gwatomenyo no tauku thiini wa ritwa ria Jesu tura nyumba-ini ya Ngai na ndukanoime kuo Ngai akurathime. Amen. Hiyo ndio JCM. Ngai akurathime riu no wagia mwana thii mukiaragia na mucenjanie namba cia thimu kila mtu na wake ai mama eni ucio ni agia nyina eni